Nĩ mwago ũrĩa ũraiyũire aikari ituura rĩa Muthithi rĩrĩa Mugithi wa Kameme FM inyitaniire na Kambuni ya Safaricom ĩrekinyirie kũu gĩtũmi kĩnene arĩ guthomithia muingi iguru rĩgiĩ utungata wa Safaricom wa M-tiba. Utungata ũyũ ũrĩa ũrabatara o ciringi 100 kwĩyandĩkithia ũrongoreirie guteithia mũrĩmi mũnini kwĩigĩra insurance ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa wongereku wa mĩrimũ ĩrĩa rĩngĩ ĩrabatara mbeca nyingĩ kũrigita. No ĩkĩre ciringi 10, no ĩkĩre kĩbaũ, no ĩkĩre 100, no ĩkĩre 1000 na mbeca icio ciothe nĩ ciaku. Utungata ũyũ ũrabatara mũndũ kũhuthira akaunti yake ya M-pesa kũiga mbeca iria macũngĩrĩrio cikũmũhotithia marĩhi-inĩ ma ũrigitani. Angĩkorwo we no register na no ende kũrĩhĩra mũndũ mbeca, pay bill number ĩrĩoka 566 handũ na account number nĩ namba ya thimũ ya mũndũ ũcio. Oho, utungata ũyũ nĩ ũrahe mũndũ kanya ga gũcokerio mbeca ciake angĩkorwo harĩ kahinda karĩa akoretwo arĩ ũtungata-inĩ ũyũ ndanarwara. Gĩtenderithiria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.